Aya ni arutwo thukuru wa kothi cia moko wa Mĩcũki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a makĩonania kothi imwe cia iria marĩkĩtie kwĩgwatĩra gũkũ thutha wa gũthomithio, mwĩhoko wao mũnene arĩ kwambĩrĩria mawĩra mao na angĩ kuona mawĩra ma kwandĩkwo. Atongoria arĩa mahumbire riri igongona rĩrĩ makiuga thukuru ta ici ingĩkĩrĩrwo, arutwo ta aya arĩa megwatĩire kothi no mairutithie wĩra honge-inĩ itiganĩte, iria nĩ hamwe na mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba. Nakuo mwena wa Nanyuki, mbũri 10 mũthemba wa ng'ondu na thenge iria iraiyĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kamangũra kaunti-inĩ ya Nyeri irahithũkirio nĩ atwarithia nduthi mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩtũkoretwo twĩna thĩna mũno tondũ wa kira hau nĩ hairwo, hangĩ nĩ hairwo. Atwarithia aya nduthi marahanyũkirie ngari ĩno mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩracikuĩte na ekwĩrwo arĩa maraciĩte mona nĩ mekũnyitwo maraitiganĩria irĩ ngari-inĩ na gwĩthara, kũrĩa rĩu ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki. No ithuĩ nĩthuĩ tũmĩhĩtĩrĩirie harĩa barabara-inĩ rĩrĩa tuonire nĩ gũtũringa tweheria nduthi yahĩtũka na ithuĩ twamĩbuata. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, ekwĩrwo na arĩa nĩ hamwe na mũtungati ũmwe wa arwaru nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa macini iria ihũthĩkaga ũthĩnjani-inĩ wa matũ, maniũrũ na mũmero thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Embu. Macini icio nĩ cia mũigana wa ciringi nuthu mirioni na ciaiyirwo ciumia 2 hĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.